Alia. Nukari. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mũhonoku wa kanitha wa KAG na mbica ĩyo ĩra trend-inĩ yakwa na ndiathiĩte kũu kuoganga, niĩ nderĩtwo nĩ kwa mũndũ wa Ngai na atĩ nĩekaga deliverance na nĩahoyagĩra andũ mĩciĩ ĩgacoka. Atwarĩtwo nĩ mũrata erĩirwo nĩ mũndũ mũrata wake atĩ kwao nĩ gwahonire igũrũ rĩgiĩ mũthuri ũcio. Tũgĩthiĩ na mũrata ũcio, ona fare ndiarĩ, nĩ mũrata ũcio warĩhire. Twathiĩ tũkĩrwo tũgathiĩ mũndũ deliverance, ngĩgĩthiĩ mũthenya wakwa wa deliverance, ona mbia ndiaiganĩtie cia deliverance. Ndathiĩ mũthuri ũcio na arĩa mathiaga nao matungataga nao nĩo moire video na ndiamenyire video ĩkĩoywo, na ndokĩra nĩndamũririe kaĩ mũkũnjoyaga, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ marauga, ndoririe kaĩ mũkũnjoyaga, akĩnjĩra ĩĩ nĩtuoyaga mũndũ. Ndoigire kũnjũraga. Niĩ ndoririe, ngwĩciria hakiri ciakwa cioririe kaĩ mũkũnjoyaga, akĩnjokeria atĩrĩrĩ nĩtuoyaga mũndũ nĩgetha tũmwĩre ũrĩa ndaimono ĩyo yuma thĩinĩ wake kugaga. Akĩnjĩra ndaimono ĩkwaragia ĩrĩ Karo ũcio wohete mũthuri wakwa, yamwĩra nĩyahakirwo ndawa kwa mũndũ kwa mũganga na yamwĩra nĩarutire ciringi 2,000. Akĩnjĩra ngathiĩ njethe 2,000 ngoka nacio ndĩkũre na ndaimono ĩyo nĩĩkwehera na mũciĩ wakwa nĩũgũcoka. Mbica icio ingĩ kũu aragũikagia moko niĩ ndiũĩ na ndiamenyire na ndionire, ndonirio nĩ mũrata nĩo maranjĩra na makanyonia. Ona mũrata ũrĩa wahũrĩire thimũ arĩ wa mbere anjĩta hake wĩra-inĩ, ndamũririe Ngai Sami, maya nĩmo maũndũ marĩa maraturendi, kũruta cyber kũnga delete maũndũ maya. Niĩ ndiũĩ mũhuti ũcio nĩ kwĩrĩrwo na gũtirĩ mũbango twarĩ naguo nake. Ũguo to all Kenyans, I'm sorry for what you are saying and may God forgive me and may God stop me. This is my prayer. Nukari ũguo noguo ingĩmera, mahoere mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũhoera tondũ I was very innocent. I didn't know about the man. Rĩu rĩ mũthuri atĩ ona nake ekire atĩ. Mũthuri ndokire, ndendire kũmenya kana ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ahũrĩirwo thimũ nĩ mũratawe akĩrwo na ndarĩ na thimũ, arĩ na gathimũ ga gatururu Ota gaka gaku, gaka nĩko gathimũ gake. ndarĩ na thimũ. Koguo nyamũ icio we mationete. Mũthuri ngatwarĩirwo nĩ arata nĩguo njigua makiuga atĩ nĩambĩte agakana kauga ũcio ti mũtumia wake. Akĩoria gĩtwarĩrwo thimũ ĩna WhatsApp. Ona rĩ ndanjũririe, ndokire hĩndĩ ĩyo Nũngari mũkaga ũtukũ ndiamũkorire, ndokire kwenda kũmenya ũhoro ũcio ũrathiĩ atĩa. Ndendire kũmenya kana nĩ ma kana ti ma. Kĩroko nĩrĩahũrĩire thimũ ngĩona nĩarahũra, ona nĩarahũra ndarĩ na ageni, andũ maihũrĩte gwakwa. Ngĩcoka ngiuma ngĩthiĩ kũmũria ũrĩa kugaga. Ici nĩcio ciugo iria anjĩrire. Anjũririe Wanjirũ, tũkinyanĩtie hau, ũgĩ ũcio ũrutĩte kũ? Ngĩmũria Daddy, ũraregire gũka kũmenya nĩkĩ? Anjĩrire ndikanamwĩte Daddy na ndikanauge handũ twarĩ nawe arĩ mwendwa wakwa. Ũguo nĩguo anjĩrire na akĩhoria thimũ. Ũguo noguo njũĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ na ndirĩ ndaria nake rĩngĩ. Rĩu rĩ ithuĩ ta andũ no twage gũgũteithia na no tũkũrekie, no nĩ kũrĩ ũrĩa wakũrehire thĩ ĩno, mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ, na wĩ mũirĩtu mũnini na twana twaku nĩ tũnini. Gift ndarĩ class 6 nake Oscar kĩ? Gift 6 tena kangĩgĩa 2 na Oscar nĩwe mũnini wangu. One 2 Oscar 2 Grace nĩko ke 1. Gift 6 Wanjikũ 2 Grace alafu Oscar class 1.
ciana icio nĩ iragũbatara Wanjiru. Na by the way, background ya mũtumia ũyũ nĩ nditũ mũno. Na Wanjiru twakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ kwenda bamenye ndũrĩ mũciari, no mũciari ũrĩa wakũrerire rĩ, tondũ nake nĩ njũĩ no araheo ũhoro rĩ ta mũherere. Wĩ hinya. My dad nĩandeithĩtie, nĩathomithirie, nĩanderete. Warerirwo nũ? Uncle yakwa. Nĩwe baba waku? Nĩwe baba. I really respect that man. Nĩ nyina ũmwe nao? Na mamangu wenye alikufa. Na mamangu amenisaidia pahali anaweza. I'm very grateful. Ngai amũrathime. I'm sorry for the shame. Aragerera hamwe naniĩ. I know he's sharing the shame with me. May God heal his heart. Nĩnjũĩ nĩ arĩ heartbroken o ta ũrĩa hana. Ngai aramũhe thayũ na amenye ti itherũ nĩenderete na ũgĩ na akanyonia gwĩta Ngai. No harĩa mũndũ ahĩngĩcagwo nĩ arata, nĩnjũĩ kwĩhoera na nĩatũrutĩte kwĩhoera. Ndamũhoya aigue tu ena handũ ha kũndekera, and I love them. Mamu wanyu akuire wĩ kanini? Wĩigana atĩa? I was in class 2. Na uncle ũcio nĩwe wanjoire na atũrĩte atĩkĩte care of me. He has been so good to me. Ndingiuga ũru wake ona ũmwe. Njĩragwo ndiongire ngerwo ndongire nyondo cia aunty yakwa. Aunty arĩ ho. Onake nĩndĩmwendete mũno. Aunty nĩ arĩ handũ ngoro-inĩ yakwa. Tata wanyu? Anyina ũmwe nao? Anyina ũmwe na mami. Mami ndahikĩte. I love the aunt na nĩnjiguaga ona ingĩona ũteithio no nyitĩrĩre mũtumia ũcio wetĩkĩrire kũnyongithia nyondo ciake. Ndagĩkũongithia? According to what they tell me, niĩ ndiũĩ nĩ kwĩrwo njeragwo. Tondũ ndũĩ mamu wanyu? Ndamũĩ hanini tondũ agĩkuire ndĩ class 2. Koguo akorwo nĩ arwaraga nĩkĩo wongithirio nĩ tata wanyu? Tata anjĩraga atĩ mami aikaraga akĩrwaraga ona agĩa mwana nĩ arwarire, koguo atigire ndĩna thikũ 3 na cũcũ. Ũguo nĩguo manjĩraga, ndiũĩ. That's the story I get from them. I don't know. Na ndũrĩ brother kana sister no we? Rĩu rĩ, we ũkwĩyũmĩrĩria ũguo Wanjiru, ũkwĩyũmĩrĩria ũguo nĩ ũndũ wa twana twaku. Twana tũu twaku tũtirĩ mami ũngĩ tũĩ, na ngwĩciria ona ũhoro ũcio waku ũrarĩria andũ aingĩ towe, mũtumia wothe kana o mũndũ wothe, mĩrigo ĩrĩa rĩu ũtangĩhota rekei tũtigage gũtitĩka. Tondũ ta rĩu ona ndwarĩ kũu ũkahoerwo we, wathiaga kũhoerwo mũthuri acoke. Na wĩ hinya. Grace andũ marauga atĩa? Maroria ngĩteithia atĩa? Kũrĩ maroria nĩkĩ kĩũru. O nĩmamenya rĩu nĩ mũtumia ũrĩkũ, nĩmanyita ũhoro. No maroria, kũrĩ ũroria haha angĩteithia atĩa? Tũgwĩciria atĩrĩrĩ, ambe ahone, ambe ahiru, kana tiguo Priscilla, tiguo ambe ahiru na mũtumia ũyũ ambe ahiru tondũ ona even for the sake of our children. Anyway, rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ niĩ andũ nĩmaheangĩte ũhoro wake kuma rĩrĩa ndapostire later, ndaposti nderwo nĩ ya Priscilla ndĩna mũrata ũmwe wake haha
na nä agereire tondå må rata å mwe wake aranjä rire atä rä rä atä kana kau gaku kanini rä kau getagwo Oscar rä wagä a nda må thuri nä augire ti yake na ta watiganä irio nä guo nä å koragwo wä ra atä å gå kaga kå rå ria tå indo tå mindira tå indo tå rä a ona tå nini muone gä a kå rä a å guo nä ta kuga må thuri akoretwo taumä te må ciä nä amå tå magä ra irio nä akå må tå ti wega no gå ka rä u atokaga na nyumba nä ekå må rä hä ra nyumba nä arä haga no kå igua ruo rwa rä rä ndwahikaga å rä hä rwo nyumba ndwahikaga nä å ndå wa irio ndwahikaga wahikaga nä å ndå wa kä wahikaga å gä etha gä keno kä a må tå rä re waku na niä no ngari ndiaganaga na ndirä ndagana ndirä ndainamä rä ra Ngai ng'eni so I feel it painful igua ruo rwa kå rigåka å ngä hoka Ngai acoke agå tiganä rie å ngä rigä rä ra Ngai agå tiganä rie å ngä thiä kwa Ngai å rä re kwa Ngai wage kwagana na ũcoke ũkagerera ruo wage kwagana na ũkagerera gĩconoko aca wä he hinya rä u rä Wanjirũ ndũkae gũtetia Ngai Ngai nowe ũtwĩra kiugo kĩa Ngai kiugaga egocithagia gĩka wega na gĩka ũru na andũ a Ngai andũ nĩ mekwenda marahũke mahoe mũno na mũndũ ehoyagĩre mũno tondũ nĩ kwĩragwo matukũ ma mũico na kwahoteka nginya arĩa amũre nĩo agakorwo agĩcaria Saitani ndathiaga gũcaria ũrĩa ũrĩte na mũthuri ũcio kũu arĩ gwa Karo ũcio ona Karo ũcio mũ forgive her mwerie ngoro-inĩ yaku ĩra Ngai take over my life now no aigua kiugo kĩa Ngai kiugaga mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume wĩhoke Ngai mũthuri nĩ mwega no kũngĩkĩrema rĩ ũngĩka atĩa Priscilla rekei ndĩmwĩre ona inyuĩ mũranjĩndorera maũndũ marĩa marema mũndũ nĩ atigage gũkua let us cast our burdens unto Jesus mũtumia ũyũ nĩendete mũthuri wake mũno thikũ icio tũikarĩte nake nĩ akuĩte mũthuri wake mũno but for now kairĩtu amba wĩkue nĩ ũthiĩte nginya kwanyu ĩndũ wanjĩrie nĩ mũĩtanĩte ũgacoka nginya kwanyu ũgacokio ũkerwo wĩikare yani gũgatuĩka ũcoke tondũ aciari ona no marenda mũndũ akorwo na mũciĩ kana tiguo rĩu rĩ mũgeretie kwaka nginya na aciari aku mama ũcio wakũrerire na rĩu wakuithania maũndũ mau ũguo in fact Priscilla no wakwĩre no ũguo rĩu ũguo arauga augaga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ wake nĩ ndonyonagwo ngĩgoca Ngai tondũ mũtumia ũyũ nĩ worshipper ngeka atĩa rĩu nĩ niĩ ũcio ũguo kũhana ndĩroĩ rĩu mũciĩ nĩ kwa rĩu nĩ mũciĩ nĩ wathira mũthuri rĩu nĩ wakĩona ũrĩa gwaikara rĩu ũraigua akiuga atĩ ona kabatĩ ũtakĩrĩ thĩ ĩno but ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega ehe hinya na nĩ ũndũ wa twana tũu twake twana tũu twaku tũikare ũguo ona mũthuri ũcio Ngai no amwarĩrie tondũ rĩrĩ gũtikĩrĩ ũndũ mũnene tuona kana kũrĩ ũndũ mũnene niĩ rĩ ndaiguire njigua andũ makiuga gwĩ kũndũ atĩ ahiki nĩguo manyite arũme rĩ nao mathiaga ngakũ Westlands anga makarutwo nguo makahakwo indo mwĩrĩ wothe mũndũrũme amwĩhutĩrĩria rĩ akamuoya no ũcio nĩ ngoma
riu uyu no ihoya turonire akihoerwo mau mangĩ na turongera tutige kuongerera cumbĩ ke uhoro ucio wikare uguo no horo ucio uthire aikorwo Johana uyu ni Ngai wamwitire agagithie too much nake Ngai amuthondeke na thwi tutire kou no igua kwanja mutumia uyu arihirwo tigiti akiathie nginya Naikuru na muthenya umathi Naikuru maheo giathi kia deliverance riu ri tutikiwe ni atia tondu riu uyu mundu gwitwo Wanjiru arauga ucio mutumia uragwetwo Karori eho niwe makona muthuri wake riu tutikiwe ni tuiguaga andu angi ni makiragwo maritwa Ngai nake no akiguuragiria andu riu tutingi jaji na ndikwenda tugere andu a Ngai ndikwenda tugere njira iyo tugikwenjera uhoro uyu tigane naguo pio reke tu avoid tumenyerere ngoro ino na ngoro ya twana tu tureke mutumia uyu abe ahone kahora ahil rukuma hau ni tugucoka tumenye ni atia ni arenda ni already ni akoretwo so much ni agereire so much pain reke njuge muciĩ wao ni ukoretwo na thina tondu uhoro wa kana kau no ngiona andu mararia uhoro wa mundu ona uhoro wa kana kau njiguaga uhoro wa nginya ta diaper nginya andu kwihurithania maundu mau mothe riu mutumia mwaranjirire ati araririkanire uria acemanirie no kwarite riua na ihu rikanua plus riu muthuri ni akiuga ngaki riu agakorwo akigera ruo na arakoretwo ari ona wish ati muciĩ wake ni ukwagirira na kio kiugo kia Ngai gitwira atiri Wanjiru tiga Jehova akire muciĩ ri akimarutaga wira watu na nikiona muini ungi augaga njakira nyumba tondu ngeretie kwiyakira karema riu ona atumia ngwiciria nitugucenjia prayer items athuria makihoyagirwo uguo ni mahoyagira ni kurio mahoyagira miciĩ yao no muthuri ahura karango athie na ena muhikiri ni arikana gukuhoera kutwarie ma ai riu ri he umwe muthuri wake akoretwo athiite ni amenyaga akoragwo na muhiki na mutumia uriku riu ndiramwira tukiaria uguo ngimwira weri muhoyagire tu Ngai anjirie nie ndire muhoyagira riu nie ndirehoera na wira kwanja courage riu nie ndirahoya Ngai andathime na moko makwa na rathime rwakwa hote kurera twana riu ndikumuhoera riki riu ri ni ndigukiuga tutigutiga kuhoya tondu kiugo no kio gitwiraga ati atumia aria mariraga na kigi arahukai muririre mwathani undu wa miciĩ yanyu bururi wanyu riu umiririe mutumia uyu ndamuthaitha today ni Wanjiru rucio tutiui no thina ni utwaraga mundu kundu kuingi na tondu ndanathi kugurirwo mbuguri no korwo undu uyu uratuthomithia andu marenda guthomithio mundu ehoyagire andu mehoyagire andu merekererie Ngai andu mehoere tondu Wanjiru ri riu uguo aramenyeka uguo ri ndaramenyeka ati athiite ahoerwo kana nginya mwana ahoerwo athia kuhoera muthuri wake acoke muciĩ ni gukorwo akuite muciĩ wake ti andu aingi mendaga ti uhuthu kurekia muciĩ na ngwenda kuga na to atumia ona athuri kuri mang'ang'anaga muno ukona ni arenda taru muthuri ndanaria nake ndanyua njohi agira mutumia kirabu no arehe hinya no ari na hope na muciĩ wake uri athuri mageragira onao maundu kaigua ringi ni kwarema ni eita ngwenda kuga atiriri o mundu ni ekuire murigo wake ni ndiramakire muno Priscilla handu ha mundu eririre Wanjiru
uria uhoro ucio wa tirendi auga riu mucii wakwa ni wathira riu ma ni wathira biu riu ri tatiga kuukua reke Ngai aukue mucii ucio nwaigua ureke Ngai akue mucii ucio ndukaukue Ngai ni arenda guturuta ona ithuĩ tukagia na time ya kwihoera o mundu akagia na time ya kwihoera ithe wa ciana icio ndakoretwo agiuka okaga rimwe na rimwe na ngori wa mugirio ke na ithe to murihagira nyumba riu ri ithe wa ciana icio utiri mundu ukamugiria guka guciona gukorwo nacio Ngai ni akuririkana